Handũ ha gũtũmĩra mĩithikiri yao gwĩkua tu, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ macagũrĩte kũhũthĩra mĩithikiri kũmanyitithania na itanya rĩa gũkũrania hamwe. Na watu wengi ama vijana wengi wako na baiskeli. But can we try we do something so that hao watu wote wenye wako na baiskeli tu bring pamoja ndio ikuwe something organized. That's why we come up na club. First of all, it is one of our program that is called embracing non-motorized means of transport. That is the means of transport that do not exhaust a lot of carbon in the atmosphere. Kĩrabu gĩkĩ gĩkinyĩtie amemba 28 no nĩ mahingũrĩte mĩrango yao kũrĩ arĩa angĩ mangĩenda kũnyitanĩra nao handũ ha gũikara mĩciĩ-inĩ matarĩ na ũndũ mareka. Kuna passion ya kuride bike na una bike, unaweza come kututafuta, then tunaweza organize venye tunaweza kuengage. Wase wengi wako na potential home wamelala, hawana platform, wanashanga watafanya nini, but this is just a way in short term, in the next probably 1 year vijana wanaweza kaa pamoja wajue mi channel yangu ni gani, am I a musician, am I an actress, am I a niko na athlete, am I poor in boxing, unajua. Rĩrĩa magomana to mĩithikiri matwaraga tu, amu nĩ magĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria na kũrania maũndũ marĩa maragerera na gũkũrania meciria, ũndũ ũrĩa ũramateithia gwĩthemana na kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Come together as youth, tukaona it's good that to put something together yenye itafanya youth wa engage na kukuwa more reliable na more responsible kwa activities zenye wanafanya in the community. That this is just a little way of us to engage the youth. Juu wengine wetu tulikuwa idol ama pia tumesema wacha tukuje the moment tumepatana pamoja tuna create peace, kuna ile unity, tunaongea, tuna come up with groups zenye zinatusaidia. Zingine kama last time nakumbuka tuliride mpaka rangeland, then tuna have water break. Tuki have water break, we normally have some discussions. So napata tumekaa kwa sako, kila mtu anaanza kuelezea, msana kuuliza wewe siku yako imekuaje, wiki yako imekuaje, umekuwa ukijishughulisha na nini. Kuma macemania kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ makoretwo makĩgomana Jumamothi kĩroko na kũnogora mĩĩrĩ hamwe, ũndũ ũrĩa ũmateithagia ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ. Siku kama leo tuko na event yenye inaitwa Ride for Fitness, because tumeona it's so important wachukulie mambo ya fitness seriously because inatusaidia sana. Cycling ina stretch, ina flex all the muscles from your head to the toe, like every muscle when you're cycling inakuwa stretched and you keep healthy and you become healthy, you become fit. Kwa ihinda rĩrĩ o mũndũ okaga na mũithikiri wake, no kĩoneki kĩao nĩ makorwo na mĩithikiri ya kĩrabu ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo nĩ arĩa mangĩenda kũnyitanĩra nao no matirĩ na mĩithikiri. Ngĩribotera Isiolo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.